Andũ aya mena wathe wa kuona, circumstances kana ũndũ ũrĩa watũmire mekore matekuona nĩ circumstance ingĩgũkora nginya we ũranjĩndorera harĩa ũrĩ. Ũmwe nĩ kũgũthwo agũthirwo na cuma mũtwe, na ũcio ũngĩ akomire agĩũkĩra agĩkora ndarĩ kĩndũ arona. Maya nĩ maũndũ makoraga andũ, twenda tũmathikĩrĩrie tondũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ e abled differently, kana gũkorwo wĩna ũhoti wa mwanya gũkĩra na ũrĩa ithuĩ twĩciragia. We nĩ ũranyona, aya matiratuona, no we nĩ ũgũkorwo ũkĩmona, no nĩ ũkũmathikĩrĩria na nĩ megũkũigua nginya ũrĩa kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo kũrĩ o. Thĩinĩ wa studio na mũndũ ũgwĩtwo Martin Kimani. Martin Kimani ndarĩ ena wathe wa kuona na akoragwo akĩhũranĩra ihoto cia andũ arĩa makoragwo na thĩna wa maitho gũkũ bũrũri-inĩ. Na hena madam ũgwĩtwo Caro Ngugi. Caro Ngugi nake onake ena thĩna wa kuona. Reke twambĩrĩrie na Caro. Caro, kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Yani no ona kũrĩ ũguo kũhana no ũraigua gwĩ kwega nginya ũga smile. Kwega biũ tondũ Ngai eho. Ĩ, ndingĩkua ngoro atĩ nĩ tondũ wa kwaga kuona. Rĩu ndũrĩ kĩndũ ũrona ona kĩ? Ndirĩ kĩndũ ndirona. No wathe ti kwĩremwo, Njoroge, tondũ ona angĩkorwo ndirona rĩ, maũndũ makwa mothe nĩ ndĩĩkagĩra wega na ngoragwo ndĩ mũkenu na ngenda mũno. Ngwĩciria onawe ũkĩndora rĩ, ndĩrona Na wĩ mũndũ wĩ- mũthaka. Thank you. Karibu sana. Na nyambe njuge atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Karo, nĩgetha wĩkore rĩ, ndakorwo ndahutia kidogo, we wekorire atĩa gwĩkora wĩna thĩna wa maitho kana ũtekuona? Ah, niĩ nĩ gũkoma ndakomire o ũguo wera mwĩroreri. Ndakomire kwarĩ 2010, 1st January 2010. Ngĩkoma, ngĩũkĩra, ngĩkora itakuona, na hĩndĩ ĩyo gũkoragwo gwĩ thigũkũ, ndũkariganĩrwo. Kũrũgia mwaka. Ĩĩ, twakoretwo twarũgia mwaka. Rĩu yarĩ mweri ĩmwe ndindĩte wega biũ na ageni na ngamarugĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakomire, ngĩũkĩra, ngĩkora itakuona. We. Yes. Nĩngũka kũrĩ we, reke tawe tũrikĩrie kĩu. Martin, nawe onawe ndwaciarĩtwo ũtekuona? Ngĩthiĩ mwĩroreri mwega, mwĩroreri amarĩtwa, njĩtagwo Martin Kama gũtũ waigua. Ona niĩ ndiagĩciarĩtwo ngĩonaga, but I thank God, nĩ ngĩhũranĩte na thabarĩ ĩyo na rĩu nĩkĩo ũrona ngĩhana ũguo. Na nĩkĩo no na yũkaga haha rĩngĩ na rĩngĩ, no nĩ wega nĩ mũtũteithagĩrĩria nĩgetha andũ makaigua mũgambo witũ na andũ magakora makona atĩ maũndũ no magũkore na maũndũ nĩ gũka mokaga. Na ona tũhana ũguo rĩ, nĩ tũkenaga tondũ tũrĩ ũndũ twĩkaga society-inĩ, and we really thank God for that. Yep. Rĩu rĩ, na kuu mũndũ aiguaga nĩ nduma, nĩ nduma theri, mũndũ onaga nduma kana what happens? Nĩ ũiguaga maitho makĩenda kuona no makona nduma, kana what happens? No, by then mũndũ riaraicaga ũngĩmenyera rĩ, ũkoragwo wĩ normal. It's like normal. No niĩ ta rĩu ndakĩringwo na cuma rĩ, that was 207. It's a nĩ long story. Na no tũkorwo tũtarĩ na mathaa macio ma gũkĩaria ũhoro ũcio. Niĩ ndiĩtĩkagia nĩguo gũkaga maica magaikara, tondũ ndakĩgeretie nginya commit suicide some kwa kahinda maita maigana ũna. No ndacokire ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ, na ndagĩcokire gũthiĩ kũrĩa cukuru technical for the blind, na ndagĩteithirie madam kĩrĩa Karo agĩthiĩ nginya kũu, na nginya thaa ici nĩkĩo arũgamĩtie ũguo, tondũ nĩ ndamũsupportire mũno mũno mũno, tondũ rĩrĩa ekire anjĩroreire ndĩ gũkũ TV-inĩ by the, one of the radio stations, akĩnjigua, akĩhũrĩra thimũ, agĩũka gwakwa office. Nĩ ndutaga wĩra na organization ya people with disability. She's one of, even one of the officials. Rĩu akĩngora nake ngĩmũteithĩrĩria. Rĩu maica maitũ nĩ mega. So, Tareke njuke haha. Yes. We ona ndaigua Kamau, no tũkũhũthĩra marĩtwa mothe, Martin Kamau na Kimani, mothe nĩ maku. Nĩ mothe makwa. Haya, tatĩrĩ Karo, we wokĩra rũcinĩ mweri 2 wa Januari January 2010. 2010 rĩ, waiguire atĩa kana weciririe atĩa? Wah, rĩu hau ti gwĩciria, ti kũigua, nĩ kũrĩra, tondũ nginya andũ arĩa ũratarĩria rĩ, mararigwo atĩrĩrĩ, tũratiganĩrire wega hwaĩ na tũrerana o mũndũ good night. Rĩu tũgĩũkĩra rũcinĩ rĩ, ũngĩtwĩra ndũrona atĩa? Arabu rĩ, andũ arĩa marĩ hakuhĩ nani rĩ, nĩ andũ matarĩ mona kĩũndũ ta gĩkĩ. Rĩu kwarĩ na thĩna kũmatarĩria. Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩra, nĩ kũrĩra ndarĩraga. Rĩu nĩ ndarigwo ũrĩa ngũmahe ũhoro, na kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire biũ metĩkie nĩ ma ndirona rĩ, mũndũ obvious okĩra rũcinĩ wambaga gũthiĩ kahinda. Rĩu niĩ ndathiũrũrũkire na nyũmba yakwa, nĩ ndakĩmĩũĩ ũrĩa yahanaga. Ndambĩrĩirie gũthiũrũrũka nayo ndĩnyitĩrĩire ũguo. Rĩu nĩguo nao mambĩrĩirie kũrĩra makĩona na ti itherũ ũhoro ũyũ nĩ Ti gwĩtua. wa ma. Rĩu makĩrigwo mekũni handũ atĩa, matirĩ mona ũndũ ta ũyũ. Kwarĩ kũritũ, kwarĩ kũritũ, Njoroge, no Ngai akĩrĩ o mwega. Ndũkamake, tondũ rĩrĩ maũndũ mamwe nĩ maritũ mũno. Koguo ĩyo ĩratuonia atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Martin na mũndũ gwĩtwo Karo, anyone is a candidate angĩkorwo we nĩ kũgũthwo wagũthwo, ũyũ nĩ gũkoma koma na gũtirĩ ũndũ ekĩte. Njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe rĩ akorwo e candidate wa he maũndũ tangĩeherera by nature: disability na gĩkuũ na ndwari. Yeah? Disability, gĩkuũ na ndwari na gĩkuũ. Icio ndũngĩhota kweherera. Nature ĩngiuga no nginya ũgerere, no mũhaka ũgerere. So sometimes kĩũru wonaga rĩrĩ, na nĩ ngenaga nĩ mũndũ ũrĩa weciria ũhoro wa the World Disability Day, mũthenya wa andũ mena mawathe gũkũngũĩrwo. Na ta rĩu thaa ici Kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ ta acio maragerera. Andũ angĩ nginya thaa ici tũraria ũhoro wa SHIF na SHA, na nĩ wega ngiuge matirona nginya ũtungata ũcio. Ona mũndũ ena mwana ena cerebral palsy, mũno mwana ũcio tũraga thibitarĩ na rĩu kandi ĩno ya NHIF ndĩraruta wĩra ici, no wathiĩ ũgakora andũ mena mathĩna maingĩ mũno mũno mũno. Na no nyende at least the government itself, thirikari ĩingĩrĩre na ĩhe andũ aya, mũndũ wothe wĩna disability aheo kĩrĩa free medical insurance. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ona wathiĩ okorwo nĩ nyamũ ĩno ĩretwo cash transfer, na nĩ sorry Kenya njikĩra hau ndagĩka ĩmwe. Ono cash transfer ti andũ othe maheagwo mbeca cina wathe cia mawathe. Wonaga nĩ andũ selectively. Na can imagine one nĩ na out of experience ndigwĩtinda ngĩmũgweta one of the CD andũ Na igwĩtie gũcokia irĩ nĩ gũkũhe kanya wĩtarĩrie, nĩ ndĩragũthikĩrĩria. It's okay. No worries, no worries, no worries. Ta ngũkirĩire. Okay. Rĩu can you imagine he one of the CD andũ a ministry ya gender akagiria mũndũ mbeca ciraheanwo nĩ thirikari hĩndĩ ĩyo andũ marekaga registration, tondũ mũndũ ena wathe mũnini, ũtirĩ wathe mũnini na mũnini, karega kũmwandĩka na mbia nĩ cia thirikari igacoka treasury. Ũcio nĩ ũndũ very embarrassing. Maũndũ macio twenda kũrũa namo biũ na njĩra nene mũno mũno mũno. Yeah. Atĩrĩrĩ, wathiĩ gwĩ mũndũ gwĩtwo Kamau, wakorire andũ metagwo People with Disability Organization of People with Disability Foundation. Yes. Ĩyo yagũteithirie atĩa? Hau niho ndambĩrĩirie. In fact, niĩ makinya makwa mothe marĩa nginyũkĩtie nĩ mũthuri ũyũ, tondũ nĩ mami wandwarire harĩ we, akĩnjĩra ndĩraiguire kwĩna mũthuri fulani, akĩndwara obici yake, tũgĩthiĩ tũkĩaria. Hĩndĩ ĩyo ona ndarĩnjĩstĩte foundation, twarĩ arĩnjĩstire, tuonana, ambĩrĩirie nginya kũthomithia ũhoro wa braille na kũni encourage ũrĩa mũndũ angĩthiĩ thukuru. Niĩ makinya marĩa mothe mũthuri ũyũ anginyithĩtie nginya haha ũmũthĩ ndĩ, nĩ mũthuri ũyũ ũnginyithĩtie. Na harĩa niĩ ndakuĩrĩire ngoro biũ, Njoroge witũ, hĩndĩ ĩrĩa ndorire maitho, ndaikarire mwaka, ndarĩ mũhiku na ndarĩ na ciana, no ndaikarire mwaka ũmwe, mũthuri agĩthiĩ. Haya. Yeah. Yeah. Ĩyo nĩ Ũtukũ. story. Kaũndũ kau gagũtigwo nĩ gakekuo. Ĩ, rĩu tũtigũkaria mũno, no niĩ no nyende kũria mũndũ atĩrĩrĩ, tondũ o ũguo director wakwa auga o mũndũ wothe nĩ candidate wa disability, nĩ tũtige kũmena mũndũ tondũ nĩ agĩa na disability, nĩ tondũ nawe ndũĩ rũciũ rwaku, tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ ndekire ũrĩkũ kana ũrĩkũ, ndokĩrire ũguo ngĩkora itakuona. Koguo andũ matige kũmena andũ. Andũ maranjĩra that's a very beautiful soul. Andũ maraiga atĩrĩrĩ, anga mũthuri ũcio nake ndakĩmenyaga, tondũ rĩrĩ kagwĩtiga mũndũ mũthaka ũguo nĩguo ndĩrerwo ngwĩre nĩ andũ arĩa marakwĩrorera. Thank you, But thank you, you. you are also beautiful from inside, na ti kuga atĩ ũguo mũreka atĩ mũrĩ andũ less of human No, no, beings, no, no, tiguo? yeah, yeah. Mũrĩ andũ agima na tarĩu nĩkĩ wĩkaga nĩgetha rĩrĩ, tondũ ũngĩgĩikara ũguo atĩ ningĩ ũgĩeterere o gũkĩara rũhĩ? Okay, niĩ nda encourage gũthiĩ thukuru rĩ, ndekire course ĩtagwo Anima Shiatsu, kĩu nĩ kĩ Japan. Shiatsu nĩ ndĩmĩũĩ. Ehe. Ĩ, nĩ ndĩmĩũĩ tondũ nĩ thiaga harĩa ha mũndũ wĩtwo Dr. Hamisi Kote. Ĩ, Ĩ, nĩ rĩu ndanekwo shiatsu. Rĩu ĩyo kũrĩa Japan rĩ, nĩyo massage ya Japan ĩrĩa rĩu ndũrabatara kũruta nguo, ũrabatara niĩ kũngora ndĩ Karo Ngũgĩ, ngũhihinye na moko maya makwa, ona angĩkorwo nĩ ũraturwo nĩ ha kana ha, angĩkorwo nĩ ũrenda kũnogoka, angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩkithio exercises, ĩyo nĩyo course ĩrĩa ndekire. Na makĩria ya ũguo nĩ ndumaga na macini, nĩ ndumaga maburana, kĩndũ gĩothe gĩtumagwo na mauthi, na bado ndĩrĩ o mũini. Ũtumaga bado na ndĩrĩ o cloth? mũciari. Ũtumaga na Aca, cloth, eh. ndumaga na macini. Ĩ, na bado ndĩrĩ o mũini, bado ndĩrĩ o mũciari, mau mothe. Na twana twaku no ũrarera wega? Ĩ. Ona mũthea atheca nja? Ndĩmarerete ndĩ wika kuma 2011, tondũ maitho mora 2010, ndateirwo 2011. Before maitho morĩte nĩkĩ wekaga? Before maitho morĩte, ndarĩ o mũtumia wa gũikara mũciĩ gweterera kũheo. Ĩ, rĩu maitho mora ũgĩtuĩka mwĩrutĩri na mwĩhang'ĩri. Mwĩhang'ĩri. Na ndĩrona nyambe ngũgeithia nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Mondi, aranjĩra mũgeitha nĩ mũteithanĩtie, nĩ mũhunjagia nake makĩria through music ministry. Nĩ mũrata Na Ngai na wakwa. mũbango mwega igũrũ rĩaku. Amen, amen, Mundia. Ehe, he ũndũ kwendaga kuga? So ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Yes. rĩrĩa Karo angorire obici rĩ, tondũ ndakoretwo ndathiĩ Machakos na ngagerera othe kĩrĩa counseling na maũndũ mothe, nĩ thĩ mũno, tondũ nĩ okire gwakwa mfululizo wiki ng'ima, ngĩmwĩka session cia counseling, no finally ndacokire rĩu nona rĩu rĩrĩa ndacokire ngĩmũ guide agĩthiĩ nginya Machakos. Rĩu nĩ akoragwo proud mũno, na andũ angĩ aingĩ tũgĩteithagia na njĩra ĩyo. Rĩu Karo nĩ mũndũ wĩna Ndathiĩte indo gwake ciake. ngĩrĩraga. Akĩrĩraga. Ũkiuma ũkenete. Andũ maraiga atĩrĩrĩ, people cannot understand ũrĩa mwĩna niĩ mũtirona atĩ sometimes you also need gũteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ gũkinya kũrĩa ũgũthiaga. No mũndũ ũngĩ wĩna maitho na wĩna maũndũ mothe nĩ aremwo nĩ gwĩkĩra ũndũ. And by the way, we live a very expensive life. Tuikaraga maica very expensive. I agree. Tondũ tarĩu ũkiuma harĩa ũrauma no mũhaka ũkorwo na mũndũ. Ũgĩthiĩ kũrĩa wathiĩ, no nginya ũkorwo na mũndũ. Lunch ũkĩrĩa no nginya akorwo hau akĩrĩa. No menye rĩu still twĩikaraga maica maritũ mũno, no grace ya Ngai nayo nĩ ĩgĩtũiganaga na tũgakĩhota gũteithia andũ angĩ na njĩra ingĩ. Mundu gwitwo Naftali Karimi nĩ ngwenda mũmũmĩrĩrie, akoragwo na son yake tũraga ũkoragwo na cerebral palsy, atũraga wheelchair-inĩ. Mũmĩrĩriei. Okay, Karabo. Son yake ĩtagwo Dave na nĩ twĩroragĩra na nĩ ĩratwĩrorera. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũrĩmi Karimi, Karimi. Karimi. Kwanza kabisa rĩ, ndakahithe mwana ũcio, amũrute na amwĩtĩkĩre. Andũ aya ithuĩ andũ arĩa tũhana ũũ nĩ twendete kuonio wendo, nĩ twendete kwendwo. Koguo angĩonia mwana wake wendo rĩ, mwana ũcio no akũre mwana mwega. Na ona amũruta na nja rĩ, angĩonia andũ arĩa angĩ nĩendete mwana wake rĩ, ona andũ arĩa angĩ nĩ mekũmwenda. Neyũmĩrĩrie, tondũ Ngai akoragwo na gĩtũmi kĩa ũndũ oro wothe. Koguo ndakemene, na wathe ti kĩrumi. Koguo ndakone tarĩ kũrumwo kana kũrogwo kana kĩ, maũndũ marĩa Njoroge andũ meigagĩrĩra anga kũrogwo anga kĩrumi. Hatirĩ kĩrumi, hatirĩ kũrogwo, tondũ ona Bibilia-inĩ nĩ kwarĩ na andũ makoragwo na mawathe. Na ona mũthenya ũmwe Jesu akiuga, akĩũria mũndũ ũyũ, andũ makĩenda kũmenya mũndũ ũyũ aciarirwo atakwo e mũtumumu nĩkĩ. Jesu amerire ti mahĩtia make na ti maciari ake, no nĩgetha rĩtwa rĩakwa rĩgocagwo. Koguo nake Karimi rĩ, nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocagwo rĩ, through mwana ũcio rĩ, koguo etĩkie Ngai. Ũguo nĩguo ngũmũmĩrĩria. Nĩ mawathe tikwĩre mũgeithĩka. Ũyũ nĩ Njoroge Trocadero kũrĩa Eldoret, geithĩkayu. Nĩ twageithĩka. Twageithĩka mũno. To accept transition is one of the hardest thing to accept. Nĩ mangenia mũno nĩ Dr. Kamau Alanete. Jeanette Gatahera njĩra, she is so beautiful Thank you. Wow, ĩni. and jovial and articulate. Andũ marakena baithe, andũ marakwenda ĩ, na macoka makenda njamba ĩno, makaiga is very, you are calm and collected. Nĩguo nderwo ngwĩre. Haya, geithia geni ũcio me studio, my able different different my able differently guys. Ũyũ nĩ Maina wa Fam, onake akoragwo wheelchair-inĩ. Ĩĩ, akoragwo wheelchair-inĩ. Maina Fam. Onake nĩ mũtino wa nduthi ngwĩciria agĩire. Haya, mũndũ ũngĩ gwĩtagwo Makũmbĩ Pilot anjĩra nĩ akũĩ mũno, nĩ Mũno, mũĩ na nĩ Makũmbĩ mũrata Pilot. wakwa. Ĩĩ, anjĩra Ageithĩke. ndĩkũgeithie mũno. Na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Jeremy Damaris, onake ũrakwĩrorera kũndũ gwĩtagwo kũrĩa US. Wow, geithia Jeremy mũno. Jeremy Mũno. Damaris. Mwĩre na atũtete. Nĩ Nĩ atũtete. atũtete. Aratwĩra atwarĩrie. tũmũgeithĩrie Daniel Baraka wa Theophilus kũrĩa Theological University, nĩ kũmũhe doctorate, onake nĩ aheo doctorate. Oh. Wow. Ĩĩ, nĩ mũnjũ nĩ mũgũcemania nake oka nĩ maroka thigũkũ, nĩ maroka mathigũkũ. Nĩ maroka ĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ Congratulations. ũgwĩtwo Martin. Yes, sir. Nĩgetha wĩcirie kwanjĩrĩria foundation, nĩ ũrĩa andũ magiĩkaga mũno. Rĩu yaku foundation yaku ndira na andũ arĩa tumena wathe wa maitho kana nĩ mawathe ma mangĩ? Mawathe mothe. Actually, ona ũyũ nĩ office onake akoragwo treasurer in the foundation. Rĩu tũthiaga program cia kũheana ta irio. Ta rĩu ũmũthĩ, the World Disability Day rĩ, harĩa haitũ office, mũndũ angĩũka rĩ, eyandĩkithie, nĩ ekũinũka na mũtu na nĩ ekũinũka na wheelchair maybe. Na by Friday rĩ, twĩna event nene mũno kũndũ gwĩtagwo Kandara. Kandara, Kandara ha? Kandara town. Kandara town, eh. Nĩ ndĩhoe mũno Kandara town. Ground cia office-inĩ tũ hau nja, twenda kũheana irio specifically andũ arĩa mena mawathe, na mũndũ ndagoke atĩ no. Friday ĩno? Friday ĩno yũkĩte tuna program nene mũno, twĩna karo ya kũhe andũ acio irio. Na still kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo, na karo no akwĩre rĩ, twĩtagĩrĩra supportagwo nĩ well wishers, magoka magatũrehera indo ciao na ithuĩ tũgagĩ supply andũ arĩa mena kĩ matarĩ na mũgambo. Tondũ Njĩtĩkĩria mena ngĩkaga thĩna. ũũ. No mũthĩ nĩ ngwĩtĩkĩra, nĩ ngwĩtĩkĩra ũtũhe namba yanyu ya thimũ. Na ndona mwĩna account ya Equity. Yeah, tuna account ya Nĩgetha mũndũ angĩenda gũteithĩrĩria, kũmũteithĩrĩria, amũikĩrie kĩndũ kũu account-inĩ, nĩgetha mũthiĩ na mbere na gũsupport, tondũ it is only fair. Wagĩrĩire gũtangatha, kũrĩha gĩtangatho. No haha njĩtĩkĩria Thank you. ndĩmũhe kanya kau. Tambe tũhe namba yanyu ya thimũ, mũndũ angĩgũkinyĩra ĩrĩa angĩenda kũmũikĩria ũteithio, nĩgetha mũhe andũ aingĩ na mũkinyĩre andũ aingĩ arĩa me able differently. Because this is on humanitarian ground. Thank you. Ni namba itũ ya thimũ nĩ 0725 925 025, 0725 925 025. Ĩkwĩyandĩka ũ? Kuma Martin. Na rĩu kuma rĩu hau rĩ, Equity Bank rĩ, kucio nĩ kũmathomera namba ĩyo ndakwandĩkĩra hau. Rĩu na kuma rĩu hau rĩ, still no njuge mũndũ wĩna wheelchair hau mũciĩ atahũthagĩra rĩ, na ti ngũrũ mũno rĩ, ambe ndehere. Nĩ ũteithio ũrĩkũ mũno ona twatambĩte gũkambia-inĩ mũkoragwo mũgĩbatara makĩria kũrĩ andũ arĩa mũra Mũno mũno devices, assistive devices. Ta irĩkũ? Ta wheelchairs, white canes ta ici. Ici twĩnacio. Ta ici. Keni ĩno yumaga mbia cigana? Around 2 3000. Kwĩ mũndũ tangĩkinyĩria. We ndũgathake na 2000 nĩ nyingĩ. 2000 nĩ mbeca nĩ mbeca nyingĩ. nyingĩ, ti mbeca nini. Rĩu na crutches, rĩu na walker, nĩ nyamũ ciĩtagwo walker. Na rĩu rĩ, still no tũkoragwo twendaga mũno mũno diapers cia adult. Gucie Wa maũndũ andũ macio agima. Maũndũ macio na Karo nĩ ekũmarĩrĩria nginya mũhoro wa sanitary pads, tondũ nĩ ũkũ-imagine mũndũ ta Karo, sorry sorry, kainjaria ũhoro ũcio Karo hanini. Nĩ ma, director. Nĩ ũkuona mũndũ ta Karo nĩ mũirĩtu na ndarĩ na mbeca, na nona maũndũ mahinda make ma mũico wa mweri nĩ makinya. Rĩu nona kũgerera trauma nene mũno. Rĩu icio twĩna bata nacio mũno mũno na still Very na right. irio na irio. Yeah, irio. Haya. Tondũ nĩ December, we are in the holiday December. He mũndũ he mũciĩ ndaramenya nginya karĩa thigũkũ kĩ. Na nĩ Ngai itũ nake maharĩrie maũndũ mega na foundation ĩno itũ tũkũnyitanĩra na andũ a wendi mwega magĩtũ support matũnyitĩrĩre ma na nĩgetha twĩke atĩ ona still na magĩthiĩ Facebook-inĩ itũ rĩ nĩ mekuona wĩra ũrĩa tũkoragwo tũkĩruta. Na hau page yanyu ĩtagwo organization of People with Disability Foundation. Koguo ona thi hau rĩ, ona hau niho gwĩkĩra namba ĩno tondũ nĩ nene ĩno ĩno andũ kũnyita nĩ nditũ, no ya thimũ nĩ hũthũ. Ya thimũ nĩ Ya thimũ hũthũ. mĩcokere rĩngĩ. 07 25 925 025. Haya, nawe Karo, tondũ nĩ wĩkaga shiatsu massage rĩ, wĩkagĩra kũ nĩgetha mũndũ no oke ĩta njĩra ya gũ-support na tondũ andũ arĩa mena wathe nĩ marabatara gũ-supportwo. We ndũrenda kũheo mbia, ũrenda Niĩ ndirenda- kũheo wĩra. Ngwenda mahe wĩra tondũ ndĩna hinya nĩ ngwĩrutĩra wĩra. Very good, very good. Niĩ ndirĩ handũ njigĩte gwa thaa ici, no makĩnyonire na namba ya thimũ 0726 120 321, 0726 120 321, kana makĩnjethe handũ ci-inĩ ciakwa Facebook kana YouTube ndĩtaga Carol Ngugi Blind. Ndimakaga, ndihithaga, nĩ ndĩtĩkĩrĩte. Na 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 go- na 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 nderwo nĩ ndaigua andũ magweta atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata we nĩ waremetwo nĩ kwĩĩtĩkĩra. Mũndũ gwĩtwo Kĩmani, nĩ waremetwo nĩ kwĩĩtĩkĩra atĩ rĩu ndũrĩonaga. In fact, ndĩrametwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, I have my daughter here, no wamwona. Ĩĩ, ndona iyo ndota. She was only 6 months. Thaa ici nĩ akĩrĩkirie form 4, a very Nĩguo. beautiful girl. Ndarigagwo atĩrĩrĩ, ngũmũkũria ahane atĩa, akaigana atĩa, I mean akũra rĩ, agũkũra atĩa nginya hau na ndĩmũthomithie. No imagine thaa ici no ndarealizaga, so rĩu akũrĩte ũyũ ũguo ngĩthiĩ kwao cukuru rĩ, she always hugs me, kani hug mũno mũno mũno. Ciana citũ ciatũmenyerire basically, no rĩu turama nene yarĩ rĩ, no nginya wambe maica ũcenjie, I mean kũgarũrĩrwo maica rĩ. By the way, niĩ na mũndũ ũrĩa thũ yakwa nene mũno, ndingĩenda yũre maitho, kaba onje handũ hangĩ. Ĩĩ, nĩ ũndũ mathaa maitũ matiuma maingĩ, tuma na ndagĩka 20 25. Ta njĩra atĩrĩrĩ Karo, he andũ mareyũria, ndagĩtarĩ akũrire nĩkĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩathondekirwo? Ah, niĩ nĩ ngeretie nginya gũthĩnjwo maitho no nĩ maremire. Gwatuĩkire maitho makwa rĩ, nĩ marĩ na clots na kũu thĩinĩ mĩkiha, kwarĩ na thakame ya cloteire kũu thĩinĩ. Koguo ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩ, korwo wokire tene. Na niĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ, korwo ndokire tene ũrĩkũ? Na maitho nĩ hĩndĩ matiga kuona rĩ, rĩu korwo ndokire tene ũrĩkũ? Maitho makwa in fact matiarĩ na thĩna na hau mbere. Ndũiguaga ruo? Aca, ndiguaga ruo. Kĩndũ ndaiguaga no gũturwo nĩ kamũtwe. Ndanyua painkillers gakahona, mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. No ona niĩ ndoire ihinda iraihu kwĩĩtĩkĩra, kũrĩra na kwenda ona niĩ kwĩyũraga, no ndĩũrage, Ngai mũtumia ũyũ mũthaka ũyũ. Nĩ happen, nĩ happen, yeah, nĩ happen. Rĩu ta Nake akuire. reke tũigue gacai kidogo. Njigua mũthoni wa kĩrumba kĩu gacai. Ĩ, gacai. Nĩ wagĩire mũndũ ũngĩ kana? Aca. Nĩ ndaiguire guoya tondũ nĩ ndahũragwo itakuona. You can imagine. Okay. Oh, okay. Ndahũragwo bara Oi, itakuona. pole. Mũndũ mũthuri athiĩ anyua rĩ, nĩ tondũ nĩ anogirio nĩ niĩ, nĩ nduĩkire mũrigo rĩ, okay, mũrĩu nĩ ahũraga. Koguo nĩ ndetigĩrire mũno. Ndirĩ ona ndageria ona mũthenya ũmwe. Ndirĩ ndageria. No Ngai nĩ arĩkũhe mũndũ. Martin, Yes. theme ya rita rĩrĩ nĩ ĩrĩkũ ũgĩtiriha, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira? Thimũ ya rita rĩrĩ rĩ nĩ kũ empower andũ mena mawathe makorwo na leadership, makorwo me ũtongoria-inĩ na maheo opportunities, na hakwa njoka nyongerere njuge atĩrĩrĩ, masupportwo nginya maũndũ-inĩ megiĩ health, maũndũ-inĩ megiĩ mĩrĩre yao na maũndũ-inĩ megiĩ mĩikarĩre. Ĩĩ. Tũrakũngũĩra mĩaka thikũ 13 cia rĩrĩ cia kũhũrana na ngucanio cia kũhamwo kĩmwĩrĩ na kĩ na kĩ. Nĩ mũkorete ũndũ ta ũcio kana nĩ ũngĩenda kuga atĩa? No nyende kũigua woni waku wĩgiĩ ũhoro ũcio. Ndĩna Ũrĩa gũtũka tũkĩaranĩria na Bishop wa Ndĩna kesi nyingĩ mũno gwakwa obici. Cia andũ kũhamwo. Cia andũ kũhamwo kwanja, especially rĩu mũndũ ta Karo ũguo hana ndarona, agakorwo nĩ andũ agĩkwo maũndũ matarĩ mega. Akanyitwo nginya kĩa hinya. Ĩĩ, na mwana na mũndũ rĩngĩ rĩu toguo rĩu nona ũyũ akĩhũragwo atekuona. So rĩu tũgeragia mũno mũno ku advocate on that, Na rĩu ona namba ĩyo ya obici rĩ, mũndũ no ahũrĩre thimũ angĩkorwo ena maũndũ ta macio, nĩ 0725 925 025. Ahũrĩre angĩkorwo ena case ta ĩyo, tũkũgeria kũmenya handũ harĩa hothe bũrũri wa rũma, yeah. Uga kiugo kĩa mũico, Karo. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, Njoroge, andũ arĩa twĩna disability rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathura arata rĩ, ũgathuraga mũrata ũrakuonia ũndũ ũyũ no ũhote, Karo, ona kũhana atĩ ũndũ ũyũ no ũhote. Tondũ ũngĩthura mũndũ ũgũtũra kuonagia ndũngĩhota rĩ, ona ndũngĩhota kwĩhe maĩ ma kũnyua, ndũngĩhota ona kwĩrugĩra rĩ, ũguo noguo ũkũmenyera na ndũrĩ hĩndĩ ũkahota kwĩrutĩra wĩra. Ta rĩu ithuĩ tũhotaga kwĩrutĩra mawĩra maitũ mothe ta niĩ, tondũ mami anyonirie niĩ nĩ ũrĩrugaga ona ũtakuona. Ndarugaga ngĩrĩraga, no ũmũthĩ ũyũ Ta rĩu nĩkĩ ũngĩhota ndugaga kũruga? wega. Nĩ irio irĩkũ ũrugaga ona ũtekuona? Gũtirĩ irio itarugaga. Nginya cabaci? Ayayayaya, Ũrĩa No ũrĩcera. kũmwe ti macakura nĩ Na chakura. Chakura na nĩ nĩ irio njega. ngwenda kũrĩa ũmũthĩ. Thank you mũno, Na ũrĩe mũno, rũciũ. mũrathime. Ngai Ngai amũrathime. amũrathime. Amen. Changiri mutumia akwa nĩanjĩrorera etagwo Joyce Nyambura na my mother. He mutumia etagwo Josephine ena anjire ngũgeithie mũno ena Ikuru, na mutumia etagwo Naomi egũkũ Nairobi, akoragwo kũrĩa tena estate. Andũ acio mageithĩke na Njoroge nĩ wĩra mwega mũno mũraruta. Thank you. Mũndũ arenda gũtũkinyĩra namba nĩ 0725 925 025. Nĩ wega mwĩroreri na Ngai agũtindie wega, na mũndũ ũcio wĩna hau wathe hau hanyu rĩ, ũmũsupport ũguo ahana. Thank you. Yeah. Asante. Ehe. Thank you. Aciari akwa nyina na ithe wa Njeri me harĩa haitũ Gathangari, mageithĩke mũno na mũthuri wĩtagwo wa Ngũgĩ kana Kĩmatũ e kũrĩa gwitũ Mũthara Kware, na ciana ciakwa Agnes na Ian na arĩa othe tũciaranĩirwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona inyuĩ Njoroge, Ngai amũrathime na amwĩke wega na amwararamĩrie mĩhaka. Thank you very much. Thank you. Ta kairĩtu karĩa gagũkũrehete getagwo atĩa? Sheila, Sheila Sheila Waithera. nĩ kairĩtu gaku, it's your daughter. My daughter. Sheila, onake ga shout, kake shout out. Oh, hi Sheila. Nĩ njĩra ya Ngai kũiga. akũrathime mũno na nĩ thengiũ mũno mũno. Na tũcemanie Friday andũ mũndũ wĩna wathe around Kandara, around Murang'a ũguo, no moke me register office gwitũ, na mũndũ kĩna kĩndũ ta mũtu ũguo no agĩtũrehere na atusupport thiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai. Asante. Thĩinĩ wa studio tuma na mũndũ ũgwĩtwo Martin Kamau wa Kimani na mũndũ ũgwĩtwo Karo Ngũgĩ mena wathe wa kuona, nĩo tuma nao thĩinĩ wa studio tũkĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa tũrarora andũ arĩa tugaga na gĩthũngũ abled differently, na no igua wathe ti kwĩrĩmwo, nĩkĩonaga tabarĩra ĩyo ya wathe ti kwĩrĩmwo, na rĩu ndĩrenda mũno Kibe arĩoya andũ aya amarehe thĩinĩ wa tabarĩra ya wathe ti kwĩrĩmwo. Na Karo, rwĩmbo rwaku rwĩtagwo atĩa by the way? Rwĩtagwo Wendo wa Nguvu. Wendo wa Nguvu. Na Yes. YouTube nĩ ngũrũkora? Ĩĩ, rwĩ hau. Very good. Koguo Andũ tũthiĩ ma-subscribe. kwanja twambe subscribe rwĩmbo rũu rwa Wendo wa Nguvu rwa mũndũ ũgwĩtwo Karo Ngũgĩ, nĩgetha ĩta njĩra ĩmwe ya kũmũsupport, ũtangĩhota kũmũsupport na mbeca, ũsupport na kwĩrorera rwĩmbo rwake rwĩtagwo Wendo wa Nguvu, wĩtagwo Karo Karo Ngũgĩ Ngũgĩ Blind. harĩa YouTube. Nĩtũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.